Mbara cia kĩmũciĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka kaunti-inĩ ya Garissa, gũkũ thirikari na ikundi cia andũ a wendi mwega ma me mũhari-inĩ wa mbere gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ kana ciĩgiĩ igũrũ wĩgiĩ ciĩko kana igũrũ rĩa ciĩko ici. Akĩaria kana aikari nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra kũhũra riboti nĩ ũndũ wa kana ũndũ ũngĩmahanĩkĩra nĩgetha ekwĩrwo moerwo ikinya rĩa kĩwatho. Oho aikari nĩ merĩirwo kuongererwo kwa maabitha a kũmatangĩkĩra na kũreherwo wabici ĩrĩa ĩteithagia kũhũrana na mbara cia kĩmũciĩ hakuhĩ nao. Ukihesabu, tuseme tu kwa population ya Kenya, or if you put the female population, nusu yao washaifanyiwa, washai experience gender based violence, either ni kupigwa ama inaweza kuwa ni ya sexual violence ama ni emotional. Kwa hivyo hii ni kitu iko katika jamii, lakini ile shida iko hapo ni kuwa we have normalized the violence. Imekuwa katika jambo la kawaida. Na ukiangalia ile study yenye iko Garissa, issue na gender based violence haijakuwa reported fully venye inatakikana. Kama tuseme issue na circumcision yenye inaendelea saa hizi, unaona haijakuwa reported fully. Issue ya GBV in maslaha. Mtu akifanya maslaha atafungwa kwa GBV. GBV maslaha haingiani. So maslaha, shida yetu kubwa ni maslaha.